Tariki 18 mweri-inĩ ũyũ nĩguo kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC mekanĩrĩire ngirimiti njerũ na ciama cia arutani ya kuongererwo kwa mĩcara yao kuma gĩcunjĩ gĩa 12 nginya 29.5 harĩ igana, ũndũ ũrĩa NAT yugĩte nĩ ũhotani mũnene harĩ arutani. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa NAT Collins Oyuu augĩte ica ikuhĩ nĩ egũkorwo akĩaranĩria na arutani kũhĩtũkĩra andĩki a honge ciao ciothe, kuona kĩrĩa mahetwo rungu rwa ngirimiti ĩno nĩ mũrigo mũnene. Our teachers don't even know whether to move left, east, south or north. Oyuu akinyĩrĩirie ngirimiti ĩyo no nginya yambĩrĩrie kũrutithio wĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ na ĩkorwo ĩkuruhanĩtio mũcara-inĩ ũrĩa mekwamũkĩra, kwaga ũguo arutani maigemero thĩ. In fact, when some leaders say I taught at one time and then left teaching, you know, it is just saying that teaching is just too difficult so that I left it for greener pastures. Teaching is not simple, and with a competency-based curriculum, it is basically capitation, capitation, capitation. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩire thirikari mĩkana nĩ gũtigithagia arutani wĩra kumana na matua ma mĩtugo kana maũndũ mangĩ na kũmatunya mbeca cia kanyũngũ iria marutĩire wĩra mĩaka yao yothe. Capitation is an issue that you must address, Mheshimiwa, in Parliament. Like today, I was breaking news. The CS body has actually pronounced that we cannot go ahead with the 21,000 shillings capitation for secondary schools, and it has been reduced to 16,000. Mamwe ma marĩa Oyuu augĩte macũngĩrĩirie arutani aingĩ gũtigithio wĩra nĩ ndũgũ cia kĩwendo na arutwo na ũnyui wa njohi mũkĩrũku, kũrĩa mũrutani angĩtigithio wĩra atigĩtie mwaka ũmwe athiĩ ritaya ndaheagwo mbeca cia kanyũngũ, no rĩu ngirimiti ĩno njerũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũrutani kũheo mbeca icio. Free education, compulsory free education for all learners in this republic. So when you reduce what is free, what do you expect the principal, the head of institution to do? These learners are sent away for levies that you call that are not authorized. What comes after that? The interdiction of our teachers because of charging extra levies. Arĩtio thikũ 15 tu thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok kũria gũikio ngono na kuerwo ikinya rĩa kĩwatho kwa mũrutani ũmwe thukuru-inĩ wa airĩtu wa Alliance thutha wake gũkuruhanio na ciĩko ta ici. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.